Mundu mugi akiuga kura njira nikuo kumenya njira. No kura njira maita maingi umenye gutire njira uramenya. Uguo ni wora rimwe ugakorwo muthenya ucio ungi ni umenyete njira. Urimi-ini witu naguo twanora tugakorwo tukirema Quail rimwe tukora no riu ndirenda tucokererie na tucoke na ugi nigetha tukorwo tukiona baita. Jitago Mushiri FM Murimi Digital ni tabarira-ini yaku wendete ya Kayu ka Murimi haria tugithomithagia maundu maria wagirire ni gukorwo ukimenya ati ona ungikorwo wanate ikinya riri nirio ihinda ria gucokia roi mukaro urimi-ini witu. Na studio ndina mutaramu wa Quail eitaga kuria wa Quail aranjira iri ona umithio iri ona baita no nigetha ukorwo ukiona baita no kinya ukorwo ukirumirira makinya tondu iria ni nyoni ya githaka no ginya umirore umirehe mucii no umirore aria kwagiriire. Bwana Kuria, karibu sana guku gwitu gwa Kayu ka Murimi. Asante sana. Tugakena muno ni gwitikira guka guku na ngigwita Kuria wa Quail no nyende kumenya ritwa riu uraritikira na gikeno guo niki? Ndiraritikira na gikeno ni undu na nigwenda wambe ugeithie mwiroreri hanini akimenye Kuria uyu wa Quail. Mwiroreri witu uhoro wa hwaini njitagwo Kuria wa Quail njikaraga mwena wa Gikuyu kana itura ria Muguga. Ni maga Quail na gwitwo na ritwa riu ria Quail ni gikeno muno to ni njui ni indo ni nyoni iria Ngai ombire na acio mbire niguo tuhote gucituga na ituike ni cia gutwaka na gutwakira bururi. Ndagweta Quail nie ndiraririkana o andu makorirwo makiuga woi no tutakinyete hau hakiria giatumire mauge woi ni ngwenda turore hihi Quail ino ri ni ndui na kihi umithio uyu turaigwa ukiuga ati we ni wonete umithio no githomithia arimi umathomithagia ki? Quail ngwiciria no ndimite uria Gikuyu mamitaga Tumakia Arume. Kwi mithemba iri minene muthemba wa mbere ni uria witagwo Japanese Cottonix ni turia tunene tuhiana ungituhanania na nguku ya broiler na turia tungi ni turia turogotagwo githaka twitagwo aluru maingi tumaga matura ma Western Kenya na kuu. Na ni turakorwo tukiona tunyoni turia mundu tari watuona mundu aiguire o twa mumakia uga ni Tumakia Arume kuri twa makirie kinya atumia imenya ni haha kinyire hahitane no nyende kumenya hihi umithio uria umanaga na Quail we ukinjira we ati uria Quail kana we urithagia Quail kana uthomithagia arimi kurithia Quail umathomithagia nigetha mone umithio uriku? Quail ni ngwenda kumirora imwena-ini wa biashara ndore ati ungitua kuiga Quail ni raithi muno gukira kuiga nguku na pia ungirora ihinda riria ukuma riria gacui ga guturikio ga Quail ginya riria karihota gukorwo ni kararekia gakuhe mbeca na ihinda ria wiki 6 ngona ihinda riu riri kuhe muno na ona ndahura mathabu makwa ngona ona ungituika ni ukwendia matumbi ma Quail no mendie ciringi 3 o rimwe na uguthondeka baita nene gukira aria maraiga nguku. Ati we wi muigithia we wi wonjoria-ini waku urenda kiria gigukorwo gikurehangera mbeca na ihenya na urimi uyu kana urithia uyu wa Quail we wanjirie ri na hihi uthomithagia arimi atia umathomithagiria ku? Aria thomithagia ni aria macereire mugunda gwitu na twambirie muno mwaka wa 2012 hau uguo kuma September tugiuka uguo thoko enenehete ginya riria hakinyire thoko te kuinaina kana te kumakia andu. Ni ngwenda tumaturore hau kigitumi gia kuinainia thoko ya inainire ni kihihi na ni maundu mariku hihi mekikire tondu ni twi maundu maingi no mundu akorwo na version yake o mundu ni ari gitumi kia kiria giatumire ende kumbukia nyonyi ici aria maingirire kiria gitumi giatumire haharagane ni hana hihi tungiekire ate? Ngwiciria kindu tungiambire gwika ni ithuothe tungiambire twethe thoko tutanathi ithuothe guciga na ngwiciria ni twangiageire uteithio wa thirikari na media na aria angi manyitagirira stakeholder aria angi me matura-ini maitu niguo mahote gutindika thoko na niguo tuhote kumenya wega nyoni ino matumbi mayo na nyama yayo na thumu wayo ungituteithia atia handu ha kurekereria social media na makambuni maria mangi mari na vested interest na thoko ino kigwa matake moe kanya kau na kuhota kuraga thoko yo tondu no ndiyurie thoko iria ingi ta cia iria tondu ni tugikiigaga ng'ombe cia iria thoko ya ingi ha iria ni kugwa rigwaga thogora no ino itu riria matumbi maingihire na nyoni cia ingihire handu ha kugwa thogora ni gukua yakuire koguo ngeciria ta tungiateithirio na tungiahotire guthie na mbere. Ugwe we urona tari guoko kungi kwaingiriire thoko ino ti ati ni wigi wa Quail wari muru thoko iri ho no ni guoko kungi kwaingiriire?
na ngĩũrio mũno niĩ ngĩrora na memaoni makwa ndĩciragia Quail nĩyo yarĩ chance ĩrĩa nene biũ ya kũiganania mũndũ ũrĩa arĩa menacio na arĩa matarĩ tondũ Quail o mũndũ wothe nĩ amũheaga kanya kau ga kũhota kuonjorithia kĩrĩa nakĩo kĩnini na kũhota gũthiĩ thoko na kwendia kanyamu koguo ngeciria nĩma nĩ harĩ na guoko kũngĩ kwarĩ kwaingĩrĩire na gũgĩthũkia thoko ĩyo. Ndikwenda kũmaugira moko macio tondu ndiramona haha wenda tukorwo tukiaria haha he mundu kiumbe we wita murimi wa Quail we ungiona ni mitaratara iriku ta thirikari yari ige netha ikorwo ikigitira murimi ta we uruga murimi munini kindu kia mbere thirikari ingĩekire ni kwamba kumenyithia andu wega wa matumbi maya na wega wa tunyoni tutu arafu monie arimi anyinyi ati to nginya ukorwo wina kigina kia 100,000 niguo uhote gwika project yaku ona wina nyoni igana citingĩakũrĩira makĩria ya 25 kuhakikisha ati ni ciambia kurekia na mbeca icio ugacionjorithia na ugacicokia na ihenya na undu ungi ona ingĩciria thirikari ĩngĩka nĩ gwĩka research muno na mamenye thoko niguo matumbi maingĩ hawa ngigĩ magagĩtwarwo thoko ĩngĩ ya Naikuru magagĩtũhe ũhoro wa thoko kũrĩa ĩgacĩrĩte na ngeciria ũndũ ũngĩ thirikari pia ĩngĩteithia nĩ gwĩka planning ĩkera arĩmi kana nyoni nĩ nyingĩ mũno makĩhũthagĩra extension officer magagĩci slow down okorwo hena bata na magetha mathoko mangĩ na gwiciria uguo ningiateithirie murimi na hindi no wagweta uhoro wa extension officers nigure tukorwo tukirora hawaini wa umuthi ukorwo wa kureithia Quail uria kwagirire no muno makiria no nyende tuhutia haha extension officers na thoko ndagika ino no twende tukorwo tukinyitithania murimi agikorwo akiingirira urimi-ini ta uyu kana ureithia-ini ta uyu wa Quail akuruta ku extension officers inyuĩ mwita ataramu uyu koretwo ta biacara-ini teno ya urimi wa Quail mataro ta maya makumamukira kuma o bata wa Quail kinya o thoko ya Quail kiria njũĩ gĩekĩkaga tũgĩkora nĩ kwarĩ extension officer aingĩ no ngwĩciria marĩa okuo no matiaingĩhire ta ũrĩa population yaingĩhire na rĩu nĩ gũthiĩte gũkĩgĩaga njĩra nyingĩ cia ũrĩa mũndũ angĩhota gũcemania na akorwo na idea cia ũrĩmi wa Quail nĩ tũthondekete WhatsApp group nĩ tũthondekete Facebook pages iria andũ mangĩhota kũingĩra na magakĩheo mawaitha ma ũrĩa mangĩiga nyoni icio ũrĩa mangĩcituga na kũrĩa mangĩruta thoko koguo ngwĩciria onoko extension officer tutiramona muthenya no ni social media kwina njira nyingi cia gukorwo tukiamukira utaramu to nginya tukorwo tugithie he mundu kiumbe no tuthire njira cia kiriu njira ona tabarira-ini ta ino mangienda kuria na hoine wa muthi no nyende makorwo magituria ciuria na tukorwo tukimacokeria he mundu ungi uranjirire ria ndia mugweteire ndenda kurehe mutaramu wa Quail tondu ni ndirenda kumenya aranjirire yari pyramid na pyramid twekuigwa tugaga ni kiundu kiritwo handu gioke gitu ninire mbia gicoke kiehe ni uhoro wa ma ucio ni ndaregana naguo tondu nie background yako no korwo ndi murimi ni thomete githomo kia economics ngagi graduate na kuria Moi University no ni njui niguo kindu gituike pyramid no nginya gikorwo there is no production as kiria ingiuga na gikuyu hakorwo hatire kindu kiraciarithanio na hakorwo hatire goods kana services ciraheanwo ate turendia riera murendia riera no haha ni kuhingicithania mbeca kana ni kuharania mbeca iyo niyo pyramid no riu ino ri ndingiakorirwo pyramid tondu ariri ni kwari na production urona kwari na indo igiri kwari na production na kwari value add he mundu aguraga matumbi agathia akamaturikia akendia tunyoni tucui koguo ucio oya itumbi aritua gacui he mundu aguraga tucui agathie gutwendia twi hakuhi kurekia he mundu aguraga iria ireketie kurekia agaciendia cigathie kurio koguo hari na product koguo hatire na kindu kiendagio uguo hari na kindu kiendagio na kifunga macho hatiari na he kindu giacenjagia form he kindu kiaumaga irio na matumbi gigatuika nyoni na mathagu koguo hatire undu ingiatuikire yari pyramid ni tumirore nyoni ino nyoni ino hihi ni twakorwo tukigweta mabũrũri maria yumite no nyoni ino turuga ni nyoni ya githaka nyoni ino hihi ni urabatara gukorwo uki-involve kana ugikorwo ukirehe andu a KWS kana hihi ukimireithia urabatara gwiki atia netha wanjie kumireithia nyoni ino ri classified totally one of the world birds koguo niguo mireithie ri no nginya heo license ni KWS KWS me wabici nene haha ũguo Lang'ata Road haha ũguo Nairobi na ngwĩciria nĩ marĩ
mahonge maingĩ makaunti-inĩ matũra-inĩ na no ũhote kũheo certificate ĩyo na ũgakorwo ũmĩigĩte mũciĩ ũkaheo rũtha rwaku igatũ-inĩ tũu. Na ngwenda twambe tũtithĩrie hau tũkunde maĩ nĩgetha mũrĩmi ũngĩkorwo harĩa akĩenda gũkorwo nake akĩenda gũkorwo akĩrĩithia nyoni ici rĩ akorwo akĩaranĩria na ithuĩ ikereka rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nyoni ĩno tũkũmĩakĩra atĩa o kinya rĩrĩa ĩrĩkorwo ĩgĩthiĩ thoko-inĩ na thoko ranjĩra ĩrĩ okuo na hwainĩ wa ũmũthĩ tugire tũkũgeria o rĩngĩ o ũrĩa twĩragwo geria rĩngĩ tũkũgeria rĩngĩ ũrĩithia wa Quail tondũ Quail ndĩrerwo ĩrĩ ona thoko ĩrĩ ona umithio na hwainĩ wa ũmũthĩ no twende twaranĩrie ũnjĩre hihi we no aiguire ũhoro wa Quail hihi we no wageretie Quail ũkĩgwa hihi we no ũthiaga na mbere na kũrĩithia Quail na ũngĩkorwo ũkĩrĩithia Quail rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũgayana na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra taranĩria na ithuĩ SMS nĩ 21182 Facebook yakwa nĩ Mũciri FM ona ya Kayu ka Mũrĩmi nĩ ũkũmĩona harĩa nĩgetha twaranĩrie tũkorwo tũgĩtherema hamwe ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Ndahutie cia Quail ndakorwo ngĩmakia andũ aingĩ na niĩ ndiũkĩte haha gũkũmakia njũkĩte gũkũhe ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ waku nĩkĩo tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Kayu ka Mũrĩmi tũkarĩrĩria maũndũ marĩa mothe maratũhutia ta arĩmi tũkarora harĩa twanagwa tũkarora harĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka hanini na harĩa mũno makĩria tũngĩkorwo tũgĩtherema ũrĩmi-inĩ witũ na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu wa Quail na no nyende tũranie ciũria ici tũcokanĩrie ciũria ici nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra hamwe. Bwana Kuria kĩũria kĩrĩa ndĩrorio certificate nĩ twagĩa certificate ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩgĩa rĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi maofisa aya a KWS makoragwo makĩrora mũgũnda-inĩ waku kana harĩa ũrenda gũkorwo ũkĩrehe nyoni ici ciaku? Ũndũ wa mbere no nginya macorere mabu nĩguo mamenye gwaku nĩkũ nĩguo mangĩenda gũka gwĩka search kana gũka kũrora ũrĩa ũigĩte nyoni ciaku kana nĩ ciaku no nĩ ciao nĩ cia thirikari kana nĩ cia gĩthaka no rĩu tondũ nĩo ene indo ciothe cia gĩthaka no nginya moke makĩrore ũrĩa ũcitugĩte kana ũcitugĩte wega ũkamacorera kĩrĩa mabu ya wega kũrĩa gwaku na nyũmba ũrĩa ũgĩciakĩte na pia ũgagĩsign hau undertaking. Na nyũmba ĩno hihi ũraka hihi nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩguo tũkũmĩakĩra ta mbũri tũkũmĩakĩra ta ngũkũ kana tũkũmĩaka atĩa hihi? Njĩra njega biũ ya gũciakĩra nĩ angĩkorwo no ciakĩrwo kiugũ kĩhiana ta kĩa cage nĩguo ihotage gũikara handũ na ũngĩkorwo kĩna ũraihu kuma harĩa iraranga nginya igũrũ cikorwo ciĩna ũraihu wa makĩria wa futi 2 no ndĩgagĩkĩre futi 4 nĩguo ikorwo ciĩna handũ hega cingĩhota kũrũga rĩrĩa cirakena na pia kĩngĩhota kĩiname hanini nĩ wega makĩria nĩguo matumbĩ marekio magagĩũka mwena ũmwe wothe matigakorwo magĩthiũrũrũka kũu guothe. Na ũtaaramu ta ũyũ we nginya wa gwaka nĩ ũgũkorwo wĩnaguo ũndũ arĩmi mangĩhota gũkorwo ona tũkiuma tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno no maranĩrie nawe ona Facebook-inĩ ĩrĩa nĩ tũkorwo nĩ twaka kĩũmba kĩrĩa na twakorwo nĩ twaheo certificate nĩ twaheo license ĩrĩa ya gũkorwo na Quail nyoni tũkũrehe nyoni ng'ima kana tũkũrehe njui ta ũrĩa twĩragwo njui ya mũthenya ũmwe? Nĩguo gũthura no kwĩ mũrĩmi ũrambia rĩa mbere no nyende rĩngĩ ambie na kanyoni gakĩrĩte wiki nĩguo gatikamũgie mũno tondũ ge kanini nonire itumbĩ ũrĩa rĩigana nĩ katumbĩ kanini rĩa njĩra gũcera gwaku nĩ gatumbĩ kanini biũ nĩ kanini mũno no kĩndukĩra gatumbĩ kana mũrĩo mũno na nĩ gatumbĩ ona mwĩroreri witũ arakorwo akĩona nĩ gatumbĩ kanini na mũndũ wanarĩa nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ gathaka mũno na ũranjĩra atĩ ona kena hinya kana kena ũguni he mwĩrĩ gũkĩra ona itumbĩ rĩrĩ rĩngĩ tondũ kĩndũ kĩmwe Quail ĩrĩ ngũkũ itarĩ no ndikwenda kwarĩria ngũkũ ekenjarĩrio Quail nĩ natural nĩ ũrĩa Ngai amĩũmbire nĩguo ĩrombũka kuma gĩthaka ĩgoka yũmbũkĩte nginya kiugũ na kĩndũ kĩngĩ gĩa Quail na matumbĩ mayo na nyama yayo citiheagwo antibiotics tondũ citirwaraga tondũ hiano ũrĩa Ngai aciũmbire. Ũranjĩra ona cia mĩrimũ tũtikwaria cia mĩrimũ tondũ hatirĩ mĩrimũ nĩ nyoni ya gĩthaka nĩ ũkũmĩrehe twamĩrehe tũmĩhũnie ithuĩ twamĩhũnie nawe tũhũnie mĩhe irio nĩ ũiganĩte nĩ twarehe njui ĩrĩa itũ ya wiki ĩmwe tũkũmĩrera atĩa na tũkũmĩrehe thikũ cigana na tũrĩmĩheaga irio irĩkũ na nĩ atĩa tũkũmĩhe? Ũkĩmĩambĩria no ũmĩhe chick mash kana ũmĩhe irio ciĩtagwo starter crumbs cia makambuni matiganĩte cia Quail kana cia o ta cia ngũkũ na nĩ ũkuona thutha wa wakorwo thutha wa wiki 5 nĩ gũkorwo ĩkĩambia gũkoma ta ĩrenda kwambia kũrekia na ĩgĩkinya wiki ya 6 nyoni yaku nĩ gũkorwo ĩkĩambia kũrekia.
na nyoni ĩno hihi rĩ ĩkũheo njamba kana ĩkũrekia kwĩrwo nĩ kũrĩ kwĩrwo ya nyama na ya matumbĩ kana kwĩrwo nĩ kwĩrwo nĩ kũrĩ kwĩrwo njogoo kandi ciĩte ũguo na nĩ kũrĩ kwĩrwo cia matumbĩ iria irekagia rĩu kwĩrwo ĩmwe njogoo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mĩera 7 no ndĩgakĩrie 10 nĩguo ĩgakĩhota gũgĩcihe kũhũnia mbegũ na njui ĩno rĩ hĩndĩ ĩrĩa wenda gũkomithĩrĩria hihi ũgũkomithĩrĩria ta ngũkũ kana nĩ kanini mũno ũgatigũkomithĩrĩria nĩ nyoni nyoni ĩno ĩgũkomera matumbĩ ta maigana na ĩgũtũra thutha wa thikũ ta cigana no rĩu ngĩrora kĩbiacara rĩ ũngĩgeterera nyoni ya kwĩrwo nginya yuge nĩ kwenda gũkomereria nĩ kuoya ihinda iraihu mũno na ngacoka ngona atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩa thikũ 15 ĩgũkorwo ĩkomereirie rĩ nĩ kahinda ũgũte matumbĩ ta 14 ũguo ĩngĩrekirie koguo niĩ ngeciria ũndũ mwega he mũrĩmi tondũ thikũ ici gĩkĩrĩ nĩ biacara ona ũrĩmi nĩ wega ũkĩoya matumbĩ macio ũkamatũrĩkia we mwenyewe mũgetũrithĩria na incubator ũgatũrĩkia na incubator nĩguo nayo nyoni ũgakĩmĩreka ĩrute wĩra wayo wĩra wayo ũkorwo wĩra gũkũhe matumbĩ maingĩ nayo njogoo wĩra wayo nĩ gũkũhe matumbĩ nĩ tũrore haha matumbĩ ĩkwanjia gũkũrehe matumbĩ thutha wa thikũ ta cigana kuma rĩrĩa wamĩrehe kana ya thikũ ya cigana kuma wiki ya 6 yathira kumagia hĩndĩ ĩyo nĩ kwambia rĩu gũkũrekeria matumbĩ na nyoni ya kwĩrwo nĩ ĩrekagia religious okorwo wĩna igana rĩmwe ikũrekia hakuhĩ ciothe ĩrĩa ĩtagwo 99% na kĩndũ kĩngĩ gwĩka nĩ ndĩrũgagĩria kuma Monday nginya Friday no ĩrekagio mũthenya ũguo no ũhote gũtara ona kĩrĩa ona ũrĩa arĩmi mugaga niĩ no njoe karũni atĩ ngĩmenyaga atĩ nĩ kũrehe nĩ gũcokia nĩ kuoya karũni no thiĩ woe irio no mĩrehere no kĩmenyaga nĩ gũkũrehe nĩ tũrore haha mĩrimũ tũtirĩ na mĩrimũ hihi nĩ kũrĩ ndawa cia kũgirĩrĩria ũhoro wa tũtambi nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkaga ũrĩa twagĩrĩire tũgĩaka karĩa komba gaitũ nĩ indo ta irĩkũ twagĩrĩire kũgirĩrĩria kĩndũ wagĩrĩirwo kũrora mũno nĩ rũhuho rũrauma nako ndũkareke nyoni ciaku ihũrwo na rũhuho rũrĩa rũkĩte ingĩrwĩta direct ĩgakoragwo ndĩrahũrwo nĩ rũhuho mũno ĩkorwo rũhuho rũtiroka direct no nĩ wega pia ĩngĩakĩrwo handũ ĩrĩonaga riũa nĩguo tondũ ona ithuĩ nĩ tũgĩkĩendete riũa na kiugũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩega nĩguo ndĩgakĩrĩo nĩ thuya ona to thuya ona ngui rĩ ikoragwo ikĩnyamaria arĩmi mũno ũguo tũgĩakĩra no kinya tũkorwo tũkĩrora maũndũ maya ũguo mũndũ ũikarĩte mũciĩ harĩa rĩ araiguaga o kwĩrwo no nyende tũmũririkanie kwĩrwo ĩno rĩ nyama yayo kana itumbĩ rĩayo rĩkoragwo na umithio rĩkũ he mwĩrĩ kwĩrwo itumbĩ rĩayo rĩ protein nyingĩ mũno ona arata akwa aingĩ marĩ mandagĩtarĩ no harĩa maugaga tũtirĩ tũreka research tũkona protein ĩrĩa itumbĩ rĩrĩ rĩnarĩo no nĩ rĩrĩ protein nyingĩ mũno na rĩtirĩ cholesterol rĩu rĩgakoragwo rĩ itumbĩ rĩega na nĩ rĩega mũno gũkĩra nyama na ĩgakoragwo no rĩteithie mwĩrĩ nĩguo gũcokia hinya na ihenya kwanza gwĩ twana na rĩgakoragwo tondũ ngũkũ ĩno ndĩaheirwo gacui gaka kana nyoni ĩno ndĩaheirwo ndawa ndĩhetwo antibiotics rĩgakoragwo itumbĩ in pure form nĩ natural ũrĩa mwathi arĩugire he mũrĩmi ũreĩta Wairimũ Ekinangop aroria gwitũ nĩ kũrĩ heho no ndeithie nyoni ici nyoni ĩno hatirĩ handũ ĩregete gũkũrĩra ona kũrĩa kwĩ heho biũ so long as kiugũ nĩ wagĩaka wega gĩtiraingĩria maĩ gĩtiraingĩria rũhuho direct nyoni ĩyo nĩ ĩgũikara na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka wega biũ mũrĩmi ũrenda gũkorwo akĩrĩma ũrĩmi wa kwĩrwo ta biacara rĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo hihi akĩharĩria mbeca ta cigana kana hihi agũkorwo akĩharĩrĩria atĩa ũndũ ingiuga nĩ rĩngĩ thogora wa kanyoni kamwe kuma rĩrĩa wakoya nginya rĩrĩa tũngĩoya mũhiano wa tũnyoni 10 igana rĩmwe sorry kuma rĩrĩa tuoka gwaku nginya rĩrĩa twakinya kũrekia rĩngĩ tũkũrĩa ikũnia rĩmwe rĩa kilo 50 rĩa irio koguo ngĩtara ũige 3,000 itegũkĩra 5,000 rĩ nĩ ũkũhota gwakĩra tondũ gwaka no kĩndũ aciari mekũhota gwĩka nĩ kĩndũ niĩ ngũhota kũnyita nyundo na rũriri na hote kwĩyakĩra to nginya njĩte engineer okeake no handũ hanini onokorwo nĩ gũkombora ngomborete nyũmba nĩ handũ ngũhota gwaka na nĩ kĩndũ ingĩhota gwaka na ndĩkie na njige ngiri icio ta 3 kana 4 cia
cia irio na tondu Quail tinyui mai muno ri ndire na budget ya mai koguo ngona no nĩ ĩrĩheagwo mai no riu tondu maundu mayo mothe ni manyinyi ri ona mai maria nyuaga ndirininaga container ĩmwe muthenya. Mwangi Eruiru arauga niĩ ndamakirio nĩ ũrĩa andũ makaire ngĩtigĩra ona gũka biacara-inĩ ĩno. Mwangi nĩ tũkũmũhe hihi kĩrĩa nĩ tũkũmũkorwo tũkĩmwĩkĩra ngoro kana tũkũmwĩra atĩa? Mwangi nĩ ngũmwĩkĩra ngoro muno na ũngĩnjĩtĩkĩria njuge na gĩthũngũ tugaga kĩrĩa when an opportunity arises the worst thing is to do nothing. Atĩ mweke ũngiumĩra ũndũ ũrĩa mũru mũno makĩria nĩ kwaga gwĩka kaũndũ ona kanini. Nĩguo tondũ ona ũrĩa ũthiaga gwĩthamba na maĩ mahehu rĩ nĩwe ũmenyaga nĩ mauma mahehu no nĩ akoragwo ethambĩte na rũciũ agakĩmenya maĩ mahehu ũrĩa maiguaga. Ũguo ndakanakũmakie ndũkamake tondũ ta rĩu arĩa marutire biacara ĩyo rĩ contacts iria monire rĩ ta rĩu ndĩraragia na ũngĩ kuma Tũnyoni biacara ya Murema ri athamĩire biacara-inĩ ya mbũri cia iria akiuma mbũri-inĩ cia iria agĩthiĩ ng'ombe na no mbeca icio arathiĩ cionjorithĩtie koguo ndahĩire no nĩ athomire na akĩgĩa kĩrĩa twĩtaga network. Na rĩu athũngũ maugaga your network is equals to your net worth. Rĩu wathiĩ na mbere ũrĩa wĩna andũ aingĩ makũrigicĩirie noguo ũtonga waku ũrathiĩ ũkĩnenehaga. Nĩ twarĩrie mũrĩmi ũngĩ wanjirie harĩa hanini na no arathiĩ na mbere na kũgiginyana. Tũkũmũhe tukiuga ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa tũrauga nĩ kilimo biashara tũkũmũhe mwĩhoko atĩ thoko ĩrĩ okuo hihi network ĩno angĩmĩararamia kũ nĩgetha thoko yake ndagathiĩ na mbere na kũgiginyana akorwo agĩthiĩ na mbere na gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Thoko ta rĩu nĩ gwethwo mũno nĩ njũĩ nĩ ũceraga mĩkawa ĩno mĩnene Nairobi ceraga na nĩ ũrona kĩrĩa gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo gĩ standard menu-inĩ nĩ Quail koguo angĩthiũrũrũka mĩkawa ĩno mĩnene Nairobi na gradually ona ĩno ĩngĩ na gũkũ gũtarĩ kũnene mũno Quail no irarĩo na nĩ kanya angĩoya athiĩ agĩgethe na eke ĩrĩa ĩtagwo agĩe order nĩguo o wiki agathĩnjaga akarehe na matumbĩ pia agerie ũrĩa angĩhota kuona order ahotage kũmatwara thoko. Mwaniki arangenia mũno aranjĩra niĩ ndoire kanya kau andũ magĩa guoya niĩ nĩrĩo ndanjirie gũcirĩithia na nĩ nyonete umithio. Mwangi tũngiuga atĩ bona Mwaniki tũngiuga atĩa ũhoro wake na hihi mũrĩmi ũngĩkorwo woire kanya ta gaka tũngĩmwĩra atĩa ere arĩmi arĩa angĩ atĩa? Ngwĩciria ĩyo nĩyo njĩra ya kuoya tondũ harĩa andũ marehera rĩ nĩ hatigaraga mwanya mũnene mũno ũngĩhota kũgũthiĩra rĩ hau nĩho rĩu ũkuona maũndũ mega. Atĩ hĩndĩ ĩno andũ matitimũrwo magĩa guoya we nawe ũgoka ũkoya ikinya rĩngĩ ndũkanahĩtie ũrĩa hihi mũndũ no nyende tũrĩkie na tũhe mũrĩmi mwĩhoko na tũmenye ũrĩa angĩhota kũnyitanĩra na inyuĩ ũhoro wa WhatsApp kana Facebook na ũrĩa angĩka nĩgetha akorwo akĩingĩrĩra ũrĩmi ta ũyũ na hena mwĩhoko hihi hena mwĩhoko mũnene mũno na ngwĩciria nĩ initiative ndĩreragwo atĩ twagĩrĩrwo na gũthingata thirikari nĩguo andũ ta rĩu aya me marginalized areas na gũkũ Northern Kenya angĩkorwo thirikari no yethe njĩra ya kũmaheaga tũnyoni tũu tarĩ tuo startup business tondũ nĩ tũnyamũ tũgwakĩrwo hanini na nĩ tũnyamũ tũkũhota kũheo irio ciothe na ihe ciana matumbĩ. Nĩ ngũkũririkania matumbĩ me bata mũno gwĩ twana tũnini na rĩu angĩkorwo andũ acio nĩ megũheo tũnyoni tũu rĩ okorwo nĩ arĩa mathiaga magĩthamathamaga no mathiĩ magĩthamathamaga na tũnyoni tũu na ihenya nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia na nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩria. Facebook yaku tũgũkũnyita atĩa? Facebook yakwa nĩ Kuria Karanja nĩ ũkũnyona hau na pia ũngĩetha pages ingĩ ciĩtagwo Quail Farmers nĩ ũgũciona na ũngĩnyandĩkĩra inbox-inĩ ya Kuria Karanja nĩ ngũhota gũkũdirect ũgĩcokia na tũgĩcokia ciũria iria ikorwo ireyumĩria na nĩ nyingĩ biũ na nĩ njũĩ arĩmi aya othe nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithia nĩguo na tũgakorwo tũgĩkena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũgakorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na nĩ tũgũcera na nĩ tũgũceria kinya arĩmi gwaku nĩgetha meyonere na tũgakena mũno mwĩroreri witũ na ciũria ciaku ciothe iria tũtanakorwo tũgĩcokia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Bwana Kuria nĩ agũkorwo agĩcokia nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩamũkĩra ũtaaramu ta ũyũ nĩgetha onawe ũgĩthiĩ kũrĩma Quail yaku harĩa ũkĩmĩrĩithia ũmenye ti nyoni ya gĩthaka no nĩ kĩndũ gĩa gũkũrehera umithio. Njĩtagwo Mũciria FM Mũrimi Digital tũtigithie na mbere na kwaranĩria tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtherema hamwe. Raria thayũ.